Of course uti no ligiti etoi urake no thire kundu what I was saying ni atiriri ungithie kundu ta thiftari na urathie kuona mundu murwaru would expect because the bulk stops with leadership ile ya fururi mundu ta president and deputy president to expect higura wathie kuario kuona mundu urarigitwo ni kuaria maundu megie ki urigiti sawa magavana oroiga ona momena murigo haha ndiriga benda murigo niguo gukuragia magavana maingi ne makoretwo mageka makoiga maundu-ini megi ugima wa mwiri which is devolved no mbeca iria nyingi iratigwo na national government. I agree. Na national government wira uria matigeiro wao rigiti no wa referral hospitals yet manatigwo na 80% ya kigina. Targeto to agree domwe wa mbere mbeca cigithie county government itithiaga in votes ya different department ithiaga ci a big chunk siko exchequers na nimako to bachuga marafatara no ni tu mbeca iria ikoragwo ci allocate ni maundu ma ugima wa mwiri maundu ma githomo kegurekerie I mean tugika budget tugaga this kuli maundu ma ugima wa mwiri ici ciathie gwa githomo ithi ciake cira wo the national level maika budget ya national level ciathie kuria counties no ndio madecidaga riu mbeca ici citu gicunji kira rikio tugutwara handu hana na nimako to my complain for the longest time ati mbeca iria iroka counties itiraigana tondu cioka kuganio within the 10 functions here to county government wakora mbeca ta cio rigiti ni cianyiha muno kuo magakiuga atiriri ni mabati kuongerwo kigina-ini kiria kia county mongerwo mbeca nigetha torota worigiti na especially maundu mangi megita medical equipment ni kiria hagathira muno especially dikionaga nginya national government nginya gikomborithia county government medical equipment whereas function in no devolved kuo magu no korwo makiheo a direct access to andu aria mara negotiate na national government nigetha makoma makigetaga equipment kiria kuo ni makoretwo na complaining nene muno which I want to believe that ona hesitancy ya governors ukona ta heka undu keho kanini mara support mugomo uyu nigetha kiriro kiao kiiguo ge kuga atiriri tondu ni thu koretwo na madagitari kuria na ni twina horo wa urigiti ndikahinda kega magithikiririo na ithu tuthikiririo nigetha tuikurukarukirio mbeca nyingaingi na mautungata maingi megie thiftari especially kindu gitagwo medical equipment na maundu maria makoragwo makidirwo namo ni national government directly on behalf of counties tondu wa devolved function then tondu na referral hospital iria ciaku maundu ma mag functions ici njureka on our behalf urasika niki ndureke tuciekire directly. I think that's a conversation that we should have now. No adika yes kuo gire kama wera kuri kinda kuruka mwizo na ihenya kiri kia nguga atiriri priority ya thirikari tondu tukiari horo wa housing na tukiari horo wa maundu maria mangi mothe gutire kindu gikiritio githo wa mwiri tondu tukiari nginya horo wa nyumba gutire nyumba oneriku yakitwo atia ungiikara wi murwaru ukorwo wi comfortable tukiari horo wa maundu maria mangi mothe marigiriceirie horo wa horo wa irio ona mundu murwaru horo wa irio ni ariaga nginya gatahika karakorwo ti priority kuri we tondu mwiri nduraigua wega ko ndeciria atiriri ni tubatie kwamba gutigana maundu maria mangi ta bururi twambe tudil no horo ugima wa mwiri na tugaga the back stops with andu aria mehari iguru we should see more seriousness kuma he president na deputy president wake maundu-ini ma megi horo wa mwiri ugima wa mwiri kituthi gwikama na tugithi gwikama njikia kiuria haha ni kiuria general ndira kiogo riera-ini mundu uria worotetwo muno haha ni tworota minister wa ugima wa mwiri na tugwakiorota nginya maundu megi minister ya river no ni kurika ngatheti imwe muthenya wira ni andikite president ni akirite no maundu maria mothe me mugomo-ini wa madagitari ni maundu megie mbeca no ungihitukia maundu maya megie mbeca minister we at that level no igene dani na gararisi maundu maya dagitari marenda ndarekereria mbeca no ungihota gutwitu atariu kiuria yake twambe tuthigwe kama gatonye ngwanjiriria na kuga CEO wa bururi uyu etagwo Mr President na no MD wa bururi uyu koguo no managing director na kiugo giake ni kia muico when it comes to no ngira minister ndagwatha wiki ona nikio uiguaga ti ni oritie tari agira minister undu tutiandikaga rugano ati ni oritie minister wa kigina tugaga ni athite minister wa kigina arekererie kigina fulani tondu ena authority ya kuga uguo koguo no ukuite kiugo kia muico kigi maundu maya mothe. In fact kuringana na uria ciro cio rathie na mbere kana cikaro icio rathie na mbere tiga ni Kosgei urambite kuma nja ya bururi na no kuaroka ri undu cio wothe watongoragio ni Felix Kosgei uria ukioi wira wake arutagira State House, meaning he is a representative of the president
in that gĩikaro. Koguo gĩikaro kĩu gĩgĩthiĩ na mbere hena representation ya president na nĩ etereire kũigua feedback ya o muthenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Koguo na Kosgei ona angĩthiĩ kĩatia ndangĩtua itua rĩa mũico aterĩte president gwathio. Koguo ngathĩti ndĩhĩtĩtie na kũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũmakire. Wakeri ona ũguo raigua Mheshimiwa Ikonya akiuga nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ mara expectaga atĩrĩrĩ tondũ deputy president athiĩ thibitarĩ rĩ nĩ ekũrekereria ndũmĩrĩri ihana thibitarĩ kana ũrigitani. Ataramu maigaga atĩrĩrĩ health yaku nĩ ũguo ũtonga waku. Sure. Koguo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũratũra rĩ nĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ tarĩu last week rĩ twaiguire Mheshimiwa Mutonya na nĩ egwĩtwĩra kana nĩ CCK yagĩtũmĩte ndagoke kana nĩ ma arĩ na homa nĩ egũtũtarĩria. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ twaiguire ndaraigua wega. Koguo ndahotire gũka kuonania mũndũ wĩna kawathe kanini kana wathe mũnene rĩ nĩ kinya mũtũrĩre wake nĩ ũngĩraũndagwo kana ũkahotoma ikĩro-inĩ itiganĩte cia mũtũrĩre. Ngakiuga atĩrĩrĩ ona Mũgĩkũyũ naigire angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩngĩkũninĩra mbeca na gĩgũthĩnie nĩ mũrimũ kana cira. Koguo nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo mũno nĩ thirikari na ndĩraigua ũguo nĩ tondũ wake hena flagship kana kĩũndũ kĩmwe iũndũ igĩrĩ iria mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto arenda kũmenyekana nacio rĩ nĩ kĩndũ etaga universal health care na affordable housing. Na haha nĩho angĩratwonirie atĩrĩrĩ nĩma ndĩrenda kũrehe affordable nĩ ndĩrenda kũrehe kĩndũ gĩtagwo universal care. Affordable housing ĩyo tũtirĩ na ũndũ wa gwĩka tondũ already ĩyo nĩ watho. No haha rĩ hatironekana atĩrĩrĩ hena goodwill ya kuma thirikari. In fact ndĩreroreire the acting director general wa health na in fact agĩkorwo he mũndũ wateithirie Mũkenya wa kawaida ona gwĩkinga kumana na covid na mũndũ wa trustagwo mũno ona mũtahikagu akĩaragia rĩ ni ũyũ nĩ okaga na maũndũ mangĩ megiĩ ũrigitani. Minister nĩ aragia wega no ũyũ nĩ okaga na maũndũ mangĩ megiĩ ũrigitani. Na ndĩramũthikĩrĩirie hwaĩ wega mũno no nĩ araugire he maũndũ mamwe ma na ihenya mũno mangĩhota gwĩka no maũndũ mamwe nĩ long term. No ũyũ nĩ ũndũ mangĩikara thĩ matatue. No nĩ gũkorwo aya mena mũrũgamo wao na aya mena mũrũgamo wao rĩ gũgakorwo kwĩna nyamũ twĩtaga stalemate hena ndũgamano gatagatĩ-inĩ kaya marĩ erĩ. No tũririkane ndũgamano ĩyo kĩrĩa ĩrarehera thĩna nĩ kĩndũ kĩmwe. Mũndũ wa gwitũ gĩcagi ũthiaga kĩrwara health center kana thibitarĩ ĩtagwo ya kĩrwara gwĩcia nĩ hospital nao tondũ nĩ level is it level 3 or level 4 nĩ gũkorwo ngĩrwo nĩ level what. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩ level fulani nĩ level 3 or 4 ina level no mũndũ ũrĩa uma gwitũ tarĩu mami witũ angiuma mũciĩ rĩ egũkora mũndũ wĩtagwo ndagĩtarĩ. Mami witũ ndoĩ clinical officer no oyo cio akora kanyamũ karega consultation room nĩ ndagĩtarĩ. No nĩ eragwo atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ mũnene nĩ okaga Thursday. Koguo the doctor comes on Thursday. No mũndũ ũrĩa ũtatuaga mathĩna marĩa ma kawaida kũrĩa ground etagwo clinical officer. Okay. Ona tukiugaga maũndũ marĩa mangĩ mothe o toguo Mheshimiwa Ikonya auga ihinda nĩ ikinyu tũtatue bit by bit na turore maũndũ maya na ihenya mũno tondu ũngĩrora kĩrĩa mandagĩtarĩ marĩa ma etagwo KMPDU marĩa ma atera mena maũndũ manene mũno. No ũngĩhota kwamba kũrora maya ma kawaida metagwo clinical officer na ndiramahũthia mũndũ ũyũ nĩ ũradiri na mũndũ wa kawaida mũndũ wa boda boda harĩa mũndũ ũcio waima na harĩa mũgũnda nĩ atemwo aganieka atĩa na banga akoragwo ũcio aga kũmũkora rĩ wa mwĩra thiĩko gũtirĩ kũndũ taũni ĩtarĩ na a private hospital ama a private clinic. Koguo kĩrĩa ũrera andũ nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ tũtiramũhota rĩu thiĩ kũrĩa private. Noguo nĩguo kũrerwo. Na ũndũ ũrĩa wĩho ona tũtegũkuithia magavana mũrigo ona o mena responsibility. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmĩte no atatũ marĩ kuo rĩ nĩ tondũ nĩwe chairman wake mũndũ ũgwĩtwo Mũthomi Njũkĩ nĩwe chairman wa
health thini wa COG na COG chair was there wa iguru koguo tutingiuga magavana matire na goodwill matire yumiria no ni hari handu marona atiriri ona inyuĩ thirikari nene ri hari itemi mutaratema mwagirirwo ni gukorwo mugitema. Haya gituigue mawoni ma wakiri nigetha njukana kiuria giake maundu-ini maya mothe. Yes, ngogera kindo kinini tu hari maundu macio Mheshimiwa mauga maundu maingi muno na mega na manene na ndathikiria nginya Mheshimiwa Ikonya akiuga ni aramakirio muno ni kuona mundu athiete thibitari na mahwa private hospital gwecia issue ria nayo ni a private hospital demuririkania atiri private hospitals iria tukoragwo nacio ri either ene kana ndagitari aria marutaga wira kuu ri no a good number of them no acio mari government hospitals. Let me put it this way, ndagitari othe aria mari mandikitwo ni thirikari ndigwiciria ni kuri ndagitari utakoragwo na side hustle yake ona ani kama yako gukirwa atiriri ndungimahota mambiria mugomo tondu ni aigire oparanya kiugo ati ndungimahota tondu mena another source of income kogo ni gukona no horo muritu muno thono mathie na mugomo cio mieri na mieri na health issue na ikoragwo atiriri once ndagitari mathi on strike kana maiga mirothe matige na wira manyitagwo mongo mukono ni ari angi othe mari below them na igakorwo ati ikaneneha na gatuika undu munene muno ari kiuria kingi mbona gatonyo woria atiriri tondu president ndaretie ri no hoti ucio wa gukorwo akiheana kuheana direction tondu issue ya health na issue ya strike ya ndagitari ni kiundu kinene muno thini wa bururi hingo ciothe kuma tene kumoiga president ya Moi na Kibaki na Uhuru all the through tondu tritari abera maraki koma na ni kaundu president agirwo ni gukwa kiaririria na most of the times ungirora ri issues iria cirarizo ni ndagitari aya ri ni issues cinegotiatitwo ni ndagitari ni kima kiao na thirikari kana thirikari nene na igakorwo atiri yagirwo ni gukwa implement nginya ni riu ni thirikari cio cia county governments ko ni kaundu president agirwo ni gukwa kiaririria agirwo ni guikia mugambo wake hau ona kindu kiria kiratuma mathagitari maya makorwo mari concerned muno ni kuona atiriri thirikari ni iramoera ta hatari hundu mareka ta asi kitiki undu kinene muno ni friend yakwa akoragwo ndagitari etagwo Janet Muthoni etaga daktari mtaani doni ya ndaketa ka video gaku gatiriri intern ndagitari intern akorwo hari handu hakona foundation ya ndagitari ni haria internship ungikorwo we ndagitari wa the internship joru kana gukorwo ati internship yaku ni ranyururio ni thirikari wagia na foundation joru muno ta ndagitari no maundu maria marauga atiriri let us deal with these issues maigio mamu ono ngirona gatheti ni maria makoma listate issues ciria ciro nginya iria cirehetwo igoti-ini ri ti issues muno cia kibeca the working gimeta atia uruti wa wira wao no ria makimove kuma grade imwe guthie ria ngina ria mushara wao agirwo gukorwo ke administer na njuge atiriri thirikari ino ya negotiate kaundu onene ya minister uri ho CS uri ho uria meko negotiate thirikari ire goka no mwake ka implement uguo uthire ndo ngiambiria gutwira atiriri diari ho 2027 ati CBA no ke negotiate otini da sign documents leo ni wewe ho either renegotiate na orege fresh kana implement ore man negotiate higo yagi but ne ka tukagirwo ko kale very serious taken na ne thirikari actually kaundu karia trona gatire nawo makana kumencha ne ati thutha wa 2017 mwaka muthiru ni maikarire thi na madagitari na hakigia na follow up document na document yo gekira kiria farm na Sakaja na gekira kiara mena Sakaja tondu Sakaja no chairman wa kamiti ya liver thini wa COG riu gucoka kuga diari ho maundu acokire guka kuratify tondu ndwekira kiara follow up document ni kuga maundu macio no amayukia twekana ati no no kiria kirenda kuria ni giki iyo ni ministry riu tukimulika ministers iyo ni ministry ya ugima wa mwiri turari horo wa mathina turaria uhoro wa bia na mitino Mheshimiwa Mutonya mitino ria ikoretwe kiongerereka barabara-ini no ria andu marakua iyo ni ministry iramurikwo ya maundu mege transport turaria uhoro wa icanja mathina wa ministry ya agriculture na tugiona hi ministry ya wonjoria ati bataraitha andu ni marenderio bataraitha maigana makenderio bibi thukuru ni irahingirwo
irahingwo kiumia giki no thukuru imwe nĩ irahingirwo kiumia gĩhĩtũku na cia secondary irahingwo ihinda rĩtakinyĩte nĩkĩ capitation mbeca iria ibatiĩ gũkorwo igĩtũmwo mbeca nĩ ciacereirwo thirikari ĩkoretwo ĩkiuga nĩ tũgũtũma mbeca arimũ maroigire mbeca nĩ iratũmirwo too late iratũmirwo mbeca nyinyi mũno nĩ iratũmwo icereirwo yet oro rĩu ningĩ kiumia kĩhĩtũku nĩ tũraiguire maũndũ megiĩ mĩkora bandits nĩ marahĩtũkĩire kũndũ gũtiganĩte maũndũ maingĩ ministry ta ithathatũ thĩinĩ wa thirikari ciĩna crisis we mheshimiwa Mũtonyo nĩ wendete gũkũria what is working na njĩra kĩndũ kĩmwe ũngiuga this is working wa mbere ndingiuga na ũrĩa president atwĩrĩte atĩ anga he minister mataramenya ũrĩa mareka yes wa mbere ndingiuga thirikari nĩ ĩbĩlĩte ĩyothe thĩna wa mbere nĩkĩo ndinakũria what has failed yes ndakũria what is working actually kĩũria kĩu gĩakwa kĩrenda focus na positives the positive side when the positive side of government yes first of all issue ogoro nĩ ta ongirora taru department ya agriculture part imwe ya taru issue no ya subsidy haria yajirie haria yari njega na haria ma focus nĩ ho ndĩrenda gũkwĩra what is working exactly unga first of all kuma haria mawaire twaire 250 thaisi ni ukukora muturo maginya 120 wathi ogoro ni makadamia at least ni mabatirite hanini riu ni roigwa ni maragoro thirikari ikete ata nigetha yongerereke issue ya subsidies issue ya farming food no ona you see mwe yuraga na yuraga kundu guothe na no ora nigetha yuke ikinye nginya hau ri so the ni wakirikio yake okay thirikari yekire ati nigetha mutu ogwe my only problem na issue no yothe ri wenda gututwara out of topic no ria ati tutwari ro crisis ya health yeah these are korwo tukwaria horo wa crisis iri tutigatuike ati andu akwaragia crisis ndakwira atiriri now to have the positives what is working ni hinya ku identify maundu maria ma thirikari no marawa so you do not kogu hari ori ko identify ni kigatonye tondu even themselves those in government they are not able matirahota go communicate maundu maria o yenyewe mareka na taru ngirora taru issue ici ciothe wagweta kuma issue ya fertilizer already ni uraigwa already hena CS terikana atatu already madeclare ati gutiri na issue ya fertilizer undu urona na ni wa maitho ti wa ruthiomi ogoro ni issue taru ino ya health wathikiriria uria iratwika handled ni CS na ni ka undu urona ndagitari ni magoma ni marakwira mena CBA maiguithanirie 2017 we mwenyewe waingira ni wathire no kiandika no ikara na mwaka wa 2022 we CS no mukiguithania no ugacoka ukageria guthie kuhana to urenda kuruga uria wothe mwaririirie ogoro ni issue ya ginya mafara already ni murauga ni murenda gwaka mafara na ni murenda kurekia issue ya fara cia no mutiri na budget ya maundu macio na mutireka follow up ya maundu macio na akui mafara macio mothe ni mastole so nikenda kuria mheshimiwa atiriri there is a problem now ona o wenyewe ri matingihota gutariria acio methindi riu tiga ithuĩ twi guku nja tura rely na information ira magi ona matiratu information we warora gutire kindu ngiorota secondly fine mundu uria munene muno koririe kiuria rekendekie mundu uria munene muno wagiriire muno ni gukorwo akiaririria issue ino ri the government spokesman the office of the government spokesman andu ha gukorwo agi communicate na akira na maundu maria positive athire gucaria bloggers aruiru kwaragiriria maundu mutari you know instead of coming up with things okay being a spokesperson ni kugatire gatonye kira gituma tuhe mweke gibindi-ini giki ni tondu no hindi twituma undu tuigana ona tungihota gwakwaria handu-ini ha andu aria angi nikio taneta andu othe guku wata andu igana ona uguo ithuĩ in terms of being a spokesman riu ai uruko spokesman wa mwena kiriku ona uria nyitagira wa thirikari niguo akirariria ni spokesman wa mwena tondu ndigwĩciria maundu mothe ukakuga handu koragwo horeirwo thimu ni spokesman wa thirikari otondu ndakwira atiriri ni no ngwira atiriri uma uria wiho ni ati thirikari ino ni ailing kana ni ndwaru na njira ciothe na in fact ira nditekwenda guthii kumirora kunene muno ndimirore na Mount Kenya region twari uhoro wa agriculture ona tukiuga uhoro wa fertilizer njuru kahua gaitu keha gadamia citu cia ithe tokire twe nakio nginya cia kia arimi a makorobia twathi uhoro wa mabarabara turorio tiriri literally ona tigarugo ku erio uhoro wa mitino ministry of transport na makidira na mitino barabara bururi mugimai barabara citu iria cia storire
iria cia kwamire barabara cia mau barabara iria ciothe cia betio ni thirikari iyo ingi Nyeri na Kiambu na Murang'a na kuria kungi ni hari ona imwe rathi na mbere hatire Lego ciothe icio ni cici tukorwo tukitwo tukiuria and especially deputy president ujigure mukiuga ati approval rating yake yanga ni cigana tumurie atiriri ni turore maundu maria matwigie ithui andu a kirima tuurie atiri kahena undu ono mwe witu urathi na mbere na tondu hatire undu ono mwe witu urathi na mbere no tugire atiriri thirikari ro ni ndwaru na njira ciothe it is simple as that. Gatonye nyanjiririe na kuga thirikari ino kindu kiria iratutugire na kio rita ria mbere na ndioi mathabu macio ndungwe kiri atia kana treasury ekiri atia ni kuruta ndora ciringi 162 riu turathakira 134 so iyo go interject nini ni kuruta ndora haria mamitwarite no wega twiketriri tutikeiga ati ndora mamikorire hau maramicokia riu haha makorire ndora ithi wa haria mamicoketie by the way koguo ni kuru mararutire ndora haria mamitwarite ndaigo uguo ni tondu wa riri Gatonye ungirora ri iyo niyo igukorwo ikirora gucoka thi kwa ndora kuu ni gugututeithiriria maguta-ini koguo uria maratwikire tungiuga undu munene ni uhoro ucio wa gukomba Eurobond iria turagikombire iroka iragituma maundu maraini ki uria turagikire mathabu mau ndikio kana ni ndei urekire kana ni ndungu urekire koguo no tuge hau ni marekire undu no ndarora o uguo Mheshimiwa Ikonya auga we have a problem. Tariu gutiri constituency ya Mount Kenya itari na bara. And I give an example ya bara gwitu. Imwe ni ndikuheana bara ta 6 no nguheana imwe itagwo ya Kigio Kirwara. Yumite haria Blue Post igathie kinya kundu gwitagwo Kirwara. Ona ndironire ndirakurire Mheshimiwa uria aratwikira riu ni guka kumirima. Twari tuigire twakinyite level ya kuigirirwo rami riu turaigire turoka tukamirima tuigirire maramu koguo gutiri na kirigiriro ati he bara igwakwo kiu ni kindu kimwe number 2 kiu ni githomo umuthi uyu ri mundu wi university hakuye kuhinga thukuru no ndari aramukira etagwo ndu ndari aramukira mbeca cia help tinginyu thiine na me mweri wa muico makorwo makihinga na university ndungika kigeranio kia muico utari ura rikia marihi meaning mwana ucio ndegwika kigeranio tondu thirikari haria muciari aragirwo ni gutema itemi riake ni atemete no thirikari ndiratuma kigena kiu Gatonye ungithii utarite maundu utare maria mangi mothe umuthi uyu turerwo kahua ni gacokete thoko but I can tell you the truth na nie mami witu kana gwitu mugunda ni tuli makahua no gaitu gatire karaima thito o karastia gatire karakinya thoko na no ngwire ni kuma ndora KPCU na thoko haha wa kulima o haha tauni koguo tutiraiga turute gakurari gatanga tuke turehe thoko thito haha na gatire karakinya haha na tikuga ati gutire maguta ma kurehe hau ni tondu kwina crisis thiini wa thoko iyo no mwari murondo ogukunikwo mwirwo maundu maria mararuta wira na maria matararuta wira umuthi uyu ri twina haho ya fertilizer what will happen gikama kana mamu wa gikamari eguthii kugura fertilizer yake tondu ndaretikie ria no ni mugakenera magetha maria tukagetha mutwire mutu ni uraguire uguo mutonya aratwira ni tondu ati ni kurageire na mbura na turagia na magetha no yari input ya murimi uyu wa kawaida ndiari input ya thirikari na akengai agikiuria mbura gwikorwo na ndathimi cia mucii wa matuini turakenera irathimo cia Ngai riu agoka Gatoni agatuhumbirira wathe kana wonje wi thiini wa thirikari no thirikari ni agirwo ni kumenya ti ati a Kenya matirarora no ni manegenete ria kuigana ni maritie ria kuigana no hari thauti mariruta ona maybe ihinda ritari kinyu tondu gutiri kindu kiraruta wira no kiria kiraruta wira gia thirikari kia muico na kiega muno ni ati maiga ni ukuria ngui igoti no muhakore oguo mbana gikamaiga ri maundu maingi mari ni kwirirwo na konie ni nguritie kiuria kiria ukuritie Mheshimiwa haha kana kuri undu thirikari na iraruta ingi gucoketie anja macokagia hingo ciothe morio kiuria kimwe kauga atiri makorire
Shitagwa dilapidated, shitagwa makoria makupe matari onake. Nikaanza akawekega muno, very convenient. Tondu kwira mundu ndakorire kiondo gitari onake ugiko urakenjira kiki. No ngira mbeciria makombete ever since. Ngwiciona ni cikihitũkĩte iria thirikari ĩngĩ yakombete. No niĩ reke njuge atĩ generally tondũ wa heshima nĩ maria na makĩonania maũndũ marĩa ĩiri, maũndũ marĩa mathiĩte mathũkĩte bũrũri-inĩ kana marĩa mataragĩra tiga hau ha gũgĩikũrũkia ndora kuma 160 gũkawa kĩndũ. Reke njuge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩciragia mũno promises iria ciheanagwo nĩ Mheshimiwa Ruto wa president, na ngeciria atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe akoragwo namo meciria-inĩ make marĩa twĩragĩra rĩ, twagĩrĩirwo nĩ kũma-consume, twagĩrĩirwo nĩ kũ-assume nĩ mahanĩka, tondũ Mheshimiwa Ruto ako kũrĩ mũndũ anerĩra barabara iria njega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ, ako kũrĩ scheme ana midefine ũkona ũrĩa thibitarĩ cirĩ ikaraga na ũrĩa health ĩrĩ hana na ũrĩa gĩthomo gĩgũkorwo kĩrĩ advanced nginya tũkorwo tũrĩ level ya igũrũ mũno ũhoro-inĩ wa gĩthomo na maũndũ marĩa mangĩ ũrĩa ũrĩmi wa Kenya ũgũkorwo ũrĩ modern. Nĩ ũrikana kũringo twerirwo our women will no longer do what gutire hingo atumia andu makoya macembe rĩngĩ makarĩme tondũ thirikari nĩ ĩrarehe nĩ kũrehe matinga 4,000 na pampa cia kũrĩma pampa taririkana pampa mwana wothe waciarwo pampa ũkahe andũ mwĩhoko nginya wa kũgĩa ciana atĩ pampa na nĩ ndĩrona joke tondũ rĩrĩ kaũndũ kau kaheanirwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ president rĩu koguo we can't take it as a joke tũkĩrwo atĩrĩrĩ atumia matigacoka kuoya macembe tũkĩagĩrĩirwo nĩ tuge atĩrĩrĩ bwana Gatonyo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra gaka ati maũndũ mau mothe twĩna mo meciria-inĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo living that ũrĩa ũkorwo gĩciria kaũndũ meciria-inĩ maku no gaikara ũguo na twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria ũguo twereirwo na tũikare ũguo as that tondũ gũtirĩ ũndũ ũrĩrora thirikari ĩno wone promise yerirwo ĩperformete gũtirĩ kaũndũ kerirwo youth performance gũtirĩ kaũndũ kerirwo atumia kahanĩkĩte gũtirĩ kaũndũ kerirwo disabled and all other people kathiĩte na mbere na gagakinyĩra koguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo maũndũ marĩa merĩtwo ciĩranĩro icio twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcikara as a dream tũgĩcikara meciria-inĩ maitũ tũngĩacoka rĩrĩ haha mwĩkũigire atĩrĩrĩ njamba ĩkaga atĩa ĩkuo na matanya twerirwo atĩa ona we live by hope tũgũtũra na mwĩhoko na matanya hope ĩyo nĩyo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩikara nayo nginya 2020 twakinya 27 tũkambĩrĩria kwĩragwo atĩrĩrĩ nĩ twekire nĩ inyuĩ mũtonire maũndũ nĩ mahanĩkire tũtaragĩrwo barabara wega mũno barabara nĩ ciakirwo tarĩu twĩrĩtwo we have employed over 140,000 people youth in affordable housing scheme ona harĩ scheme kage about online work you know maũndũ marĩa online yes kaũndũ kau gatwarĩte karutĩtwo nĩ ciana citũ gũkũ mĩaka kenda nĩ ndĩ relatives no rutĩte mawĩra mau mĩaka mĩingĩ mũno online ũkaya mawĩra online ũkamarutĩra gũkũ gacoka gatũma wherever it came from marutĩtwo nĩ ciana mĩaka hakuhĩ 10 na kĩndũ no rĩu karahanĩka tarĩ karambĩrĩirie last week na tũkerwo nĩ twakalaunch na tũgĩkinya 2027 tukeragirwo maundu mau mothe twiragwo barabara icio ni twakire ni bwana Ikonya koguo uguo niguo kuri gogo tikare abatiga tutithia ya sawa ni tugutithia ni tugucokereria thutha ndagĩka itari haraya no ririkane wina K24 plus we nĩ ũgũkenera mwago wa Kiri Kids na ũgũkenera ndeto ĩno yothe gũtarĩ marĩhi ũrendwo wĩingĩre thĩinĩ wa Play Store ya thimũ yaku wethe app ĩno ya K24 plus o download lakini tũgũcokereria thĩinĩ wa baratha mwigariko wa kameme kayuka mũingĩ iharo-inĩ Namaste aronyuki a Kenya aria mararirũkĩirie bũrũri federa na kũrekia gacũmbĩrĩ-inĩ mahenya-inĩ ma gũtua ng'ongo thĩ yothe nĩmo cross country nĩ marĩkĩtie gũcokereria gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ ya rwĩgĩ kuma mũciĩ-inĩ wa Belgrade bũrũri-inĩ wa Serbia agũthũkia aya maramathĩire bũrũri wa Kenya thũmbĩ cia hamwe 11 arĩ thahabu 6 rũthuku 2 na igera 3 na ĩrarĩ nyongerera ya thũmbĩ ĩmwe ya kĩgera ĩkĩringithanio na maumĩrĩra ma mwaka mũhetũku kũrĩa Kenya yarĩkirie gacũmbĩrĩ-inĩ ũtungata-inĩ wa ngaragano ici bũrũri-inĩ wa Australia. Beatrice Chebeta nĩwe ũrarirũkirie thahabu ihenya-inĩ rĩa kilomita 10 rĩa gũtua ng'ongo. Competing with Agnes, Lilian, Margaret and Anyango ilikuwa competition yenye ilikuwa strong sana, but ile focus na determination yenye mtu ako nayo na kuvumilia tu kwa championship ilinifanya
nimewin. Gifarua kirito riu ni athaki aya kwihariria ni undu wa hĩmbĩtano cia Paris Olympics iria ikũmbũrio Bĩri kwambĩrĩria mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ bũrũri-inĩ wa Faranja. Jackson Tuwei ni nyabara wa kĩama kĩrĩa kĩnyabaraga mahenya gũkũ bũrũri-inĩ Athletics Kenya. This is the time that they have arrived home, and we want to welcome them home, having come number one in the overall. Last year they were number one overall. This year they are number one overall. So surely we have got every reason to tell them congratulations, to tell them welcome back home, and to maintain that in the future. Because immediately after this, we are now preparing for what is coming next, the Olympics in Paris, which is only 2.5 months away. Kina mia kompaza dirisha-inĩ ya thogori wa athaki kĩrabu kĩa ligi ya Ngeretha Newcastle gĩcokereirie na mayo makomatha thairi ya mũrangĩri wa mĩgenda Mbĩa arĩwe kipa kuma kĩrabu-inĩ kĩa Arsenal Aaron Christopher Ramsdale. Njamba nditũ ya Ngeretha ya ũkũrũ wa mĩaka 25 kĩrabu kĩa Newcastle kĩrehoka kũngania kĩmanjĩka gĩa kũgũra athaki thogori-inĩ wa kwendia mũthaki wao wa Sweden Alexander Isak ũkũrũ wa mĩaka 25 ũrĩa thairi yake ĩraiturwo mata nĩ irabu ta Arsenal na Tottenham. Thairi ya mũthaki wa kareka ũrangĩri wa Ngeretha na kĩrabu kĩa Fulham Abdul Nasir Oliwatosin Oliwadoye Solani Adarabia yo ũkũrũ wa mĩaka 26 no irathiĩ na mbere kũmbũthũranĩrwo nĩ irabu ta AC Milan ya Italy na irabu igĩrĩ cia ligi ya Ngeretha Liverpool na Tottenham. Ihinda-inĩ oro rĩu irabu igĩrĩ Arsenal na Newcastle igathiĩ na mbere kũmbũthũra thairi ya mũgũri mĩkaboca wa bao wa kĩrabu kĩa FC Porto ligi-inĩ ya Portugal rĩo njamba nditũ ya Brazil ya ũkũrũ wa mĩaka 24 Francisco Evanilson de Lima Barbosa. Ũguo nĩguo athaki marathiĩ na mbere gũthogoranwo. Kivumbi chate foka atentamente nzima muthoni wa enaina na waiguane wa enaina tiko enaina kimathako kameme kayo ka mũingĩ tutioyaga mathako na ithako. Under duress again, didn't get there this time, and he's polished. Kameme kayo ka mũingĩ tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kagema 92.3 FM. Kameme kayo ka mũingĩ, simply the best. Aya, que tucokererie thĩinĩ wa karibuni tena. Bana para de que kando. Ni haya que tuabe no likano to dikreze mes no na to dikreze mes. Na vene a 20014 haya que tuabe yani kunani na mushima de president na Korea Ghana. Atano imagara gucia ne tafari akaigana ne nyigitigana tafari Troeta 50 kidu. Sixta 50 kidu. Fento diagete na ona gaitira heo publicity mu no dikotori no ne kurana mucemanio wa kiama kia UDA na muno haha ne tukoretwo tukigwa todo twabara ya heho todo twanatare twagucenio kaondo kamwe karia ka gikoretwo keho ni maundu megi ithurano cia macinani cia kiama giki ririkana ici ni ithurano cia cikekeo mwaka muhituku no ni undu wa guciria kaundu karia twakirio ni kaundu karia gakiriho ithurano gucoka gutwikanga ni cia teririo ni gukoretwo na miahwira atindika mundu uyu no uyu na ne turakiguire no racokire gwirwo athie na mbere wira-ini wa gutwika ati niwe chairman wa bodi ya ithurano dikioi ni tugukumenya kana no hari na itanya lia gwatorania gite kia deputy party leader ne gwatuika ati gite giki handu ha ko giki party leader akorwo ari umwe gite giki kia deputy gukorwo na ite igire gaka ni kaundu karegetwo muno gicigo-ini kia Mount Kenya ne gwatuika ati anga Mount Kenya no mwaka ikorwo kinengerwo gite gia secgen thiini wa kama kia UDA maundu macio nitugukimamenya baadaye no ndirenda kwamba kuigua woni wa baratha ndeto-ini no twambiririe na wakiri tobe na mutonya riu nigetha gituhendeto thengio muno ni uhoro mwega kuona kiama kia UDA gigitikira gwika ithurano ciao cia grassroots litare ni gwikika
na turahope ni cigwikika gutiri undu muritu ta kiama kiria gi thirikari ni kiria wiki wathani-ini gigithie gwikithia grassroots elections gikoragwo na nisikoragwo na urugari muingi muno especially tondu andu kwenda kwi position tondu wa githurano giki kingi gutiri mundu utendaga kwikora handu aramenya no influence maumirira ma nominations thini wa githurano giki kingi na koguo uguo UDA irekire ni itacukia riega ndirahope ni maguthi na mbere na gutigirira ati kiama kia UDA ni kia rugama na ni kia korwo na andu kuma kuria rugongo nginya kuria thi na ni marekire uguo maraiga magwika ithurano icio na phase 3 maraciikira na clusters heina imwe cigwikwo mweri-ini wa April hena ingi cigwikwo mweri-ini wa June na hena iria cigwikwo mweri-ini wa August macoke marikiririe mweri-ini wa December na riu haria national hau niho riu uhoro othe riu gikoragwo national and county elections haria ha national andu aria magukorwo maikarire ituro icio already twina chair interim mundu gwitwo Cecily Mbarire governor twina SG na twina officials Mbarire ni chairman wa kiama niwe chairman wa kiama wa kiama kia UDA no iwa ni cigwikwo ringi riu ciothe kuri kuma grassroots rucio nigetha ni mundu agikindirwo na ni ciama nyingi cireka uguo ni ndrona ODM onayo no irehariria gwika maundu ta macio ni ndrona ona ciama ici ingi ni cianjitie gukira most importantly kiria twagirwo ni gukorwo riu tukiyuria ni UDA tondu already ni ireka uguo ri ciama ici ingi ciothe cigukorwo cigika atia ni kiama kiria ni ngoragwo kiama ya chama cha kazi ni njui ni ona ithu no turehariria ni uronire CS mutia kujita kiama giki kianyu chama cha kazi gitire kia kujwo registrar ya confirm registrar wa kiama ati kiama gia chama cha kazi kana mona kirutire mona nekegira tumenya mukiruta mukihura hura rukungu kari ki muronire witekio wakwa gweciria no tagwo wa party leader witu mundu gwitwo Moses Kuria no ria ona secretary general Mheshimiwa Kimani Nage araugire ati twina witekio ati nitwagirwo ni tukorwo na kama gaitu kanini ga kwihithagia nigetha tuhote ku negotiate na ciama ici ingi ngirora uria Ford Kenya na ANC ciotete ku bargain thini wa thirikari no ciikite uguo tondu maingirire mena entities ciao maingirire mena ciama cio mena hinya wa kuma kuria maumite na ciama cio na tondu wa hinya ucio niguo mahotete ku negotiate ungitorora riu ithui riu haria turi turathi tuhanite ta turathi tugeikagio nja niki tondu twaingirire thini wa kiama-ini giki kiene na tugitikira kumerio nikio koguo uria system kana structure ya kiama giki irauga niguo kurathi na mbere gitumi kimwe na kiria kinene muno muretekera UDA tikianyu ndida korode wa UDA ndorite de wa chama cha kazi no gitumi kiria kinene muno na gitumite ona ithurano ici cikorwo cikiega gwikika ni tondu wa haria gwatwikire deputy party leader tondu twinake already ni uraigwa riu ningi ni kuratwika riu gutwike kwina deputy party leaders agitata tu nigetha gikorwo ati na meri kundu guothe of which ni tuwi ati meri minene ya kiama kia UDA Rift Valley na guku gwitu mwena wa gicigo gia gatagati tuigwe Mheshimiwa Ikonya ni ndwe ndathire mwena wa kwaria ma na ni njaragia ma iria iho tondu nduria iho ni ati ithurano cia UDA ni gwikwo na no gwire undu umwe UDA mashinani and especially ku Mount Kenya uhoro wa UDA no athirire ni horo muthiru kiama kiria giathire githurano na kiria andu aya mekuo mathurirwo nakio kia UDA popularity iria kiari nayo guku ground hingo ria thiaga githurano-ini tio kinayo mahinda maya tondu maundu ma mothe twakorwo tukigweta haha megie thirikari-ini no manyitithanio na kiama kiu kia UDA o ria iratwika unpopular ndu wa kuhatiriria andu uguo noguo kiama gitwikite unpopular na twathi uguo he ni kukoretwo na debate njira ni tukoretwo tukimigua na higura turera uhoro wa unity na tukerwo uhoro wa maundu maingi he undu umwe andu mathiete makidiscussaga na ni kwanja uhoro wa mbirie kuma haria tuonire thirikari igikana deliberate effort ya guthinikania kiama kia Jubilee na kugeria gukigayukania na kugeria kugucia andu amwe thiini wa thirikari na kugeria gukihatiriria ni tukoretwo andu na ni thiete cikaro nyingi muno guku Mount Kenya na ngaigua andu makiuga he mahitia mamwe twekire mari manene muno maguthie githurano-ini tutari na ngari itu maguthie ku negotiate tukiuga ati twatumira ati a gentleman's agreement ati ithui ni tugwitikia andu acio mokite did we even negotiate we did not negotiate na tutagenda kindu ya ku negotiate nakio no andu Mount Kenya nikio meteketie tiriri thaisi ni tubatie kiama gitu gia ku negotiate kana kio umuthi mundu gwitwo Wetangula ahotete ku negotiate maundu maria negotiate na akona gitikirie nakio ni tondu wake ni tondu
ena ngari yake, mundu gwitwo Mudavadi ena ngari yake, mundu gwitwo Muturi na andu acio ngithe mwenda ngari ciao, na ndikio matangiika ikioro uguo ndikio ithuĩ tukaga tugathindĩkania oro kũu tondũ inyuĩ mũtirĩ na kĩndũ mũngiuga nĩ kĩanyu. In fact ona ithurano ici tũrathiĩ tũrerwo twĩke cia macinani, andũ a Mount Kenya mũrenda mũgeke gĩthurano na kĩama kĩene. It is high point size twagwo nĩ gwĩciria ũhoro wa kĩama gitũ tũrĩ andũ a Mount Kenya, nĩgetha tũgĩthiĩ negotiation, nĩgetha tũgĩthiĩ kwaria ndeto ciĩgiĩ Mount Kenya na ciĩgiĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ tũthiage na kĩama gitũ. Na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, ona Moses Kuria nĩ araithia njuga atĩrĩrĩ, twathiĩ ũthoni na twaheo lift nĩ ngari ya mũgũrani. Rĩu mwathiĩ kũ negotiate na mũndũ no mũteithirie agĩcoka akĩingĩra ngari ĩyo atwĩra no wanyita no at least we ari na mũnyaka wa rĩrĩ nĩ onete initiative ya rĩrĩ ena bata gũkorwo na kĩ watwĩra tũtikaingĩre ngari ya coka wa mĩingĩra ndĩkwĩrĩga atĩrĩrĩ. What I'm saying is we mwega at least ndathire area nene, at least yarĩ ndagake yarĩ na ngari yake. Nĩkĩo tũrĩga atĩrĩrĩ, it is important now as ĩyo yake ĩratũteithia predicament itũ atĩ ũmũthĩ, because mheshimiwa tunaria ũmũthĩ. I agree. Na tunaria mathĩna marĩa matũhutĩtie ũmũthĩ. Yes, Moses Kuria nĩ oigĩte atĩ ngari ĩyo yake ĩratũteithia atĩ ũmũthĩ. Point yakwa nĩ atĩrĩrĩ, nĩ oigĩte nĩ he bata andũ gũthiaga na nĩ oigĩte nĩkĩrĩga ona ndirĩ CCK-inĩ the point-inĩ ĩno the point-inĩ ya kuga ũcoke the point-inĩ ya rĩrĩ nĩ tũbatiĩ kĩama gitũ kĩrĩma kĩa gũthiaga negotiation nakĩo ndwanyita. Na nĩkĩrĩga atĩ ndaheana example ya rĩrĩ, nĩ tũrĩ na andũ mena ciama gũkũ ndagweta Moses Kuria ona kwenda mũndũ gwĩtwo etagwo Kĩonjũri na Kabogo na ciama na kĩ. We now need to identify, tũcokanĩre tũkiuga ũhoro wa ũrũmwe tũke nĩgetha tũgĩe na kĩama kĩmwe gĩ gitũ gĩa gũthiaga negotiation nakĩo. Koguo kũrĩ niĩ UDA ithurano ciao kũrĩ Mount Kenya to me nĩ consequential. Ko tutiage gũthiĩ ithurano icio kĩrĩ bata mũnene ciraguo gĩtũigwe kama nĩgetha na ihenya tũtikwe wakiri harĩa kaberere kĩama gĩa kĩũteti kĩrakoragwo no hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ ithurano. No rĩu kĩama gĩa kĩũteti nĩ kĩheagwo kanyamũ kuma kĩgĩna gĩa thirikari. Koguo kĩama kĩna namba ya andũ rĩ nĩ kĩheagwo mbeca thaka nyingĩ. Ũgacoka ũgakorwo atĩrĩrĩ, ũyũ mũmemba rĩ he kanyamũ karĩa ikagia. Ta rĩu mũmbunge wakwa wa Gatanga Mũrĩu na mũndũ gwĩtwo Kĩbaia ũrĩa nĩ MCA wa gwakwa wa kũrĩa gũgwĩtwo Gatanga rĩ, nĩ ũgũkora nĩ maikagia kanyamũ kũrĩ kĩama. Gavana taguo, senator taguo. Koguo kĩama nĩ gĩtongaga. Mũngĩkorwo na kanyu rĩ, ona inyuĩ ta Mount Kenya no mũtongio nĩ kĩama kĩanyu. Ĩyo nĩ namba ĩmwe. No rĩu tondũ wa UDA nĩ ũraiga tũtigakorwo na deputy erĩ nĩkĩ? No kũria ndoria kĩama gĩtakĩrĩ gitu mwene rĩ no ũgũtua itua kana nĩ ũkorwo na erĩ. Ũngĩrora kuma hĩndĩ ya Kanu rĩ, ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, Joho mararũa na Oparanya nĩ tondũ wa ODM nĩ tondũ wa kĩ? Because they are two deputies and ciĩkagwo ũguo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo regional balancing. Arĩa matikaigue mũndũ witũ nĩ aheo gaturwa kanini mũno. Rĩu koguo no mũhaka gũkorwo na regional balancing angĩkorwo kĩama no wega gũfacaga reality. Angĩkorwo kĩama gĩkĩ nĩ kĩrenda gũkorwo na mĩri bũrũri mũgima. No inyuĩ ta Mount Kenya tondũ mũrenda kuona tarĩ kĩanyu rĩ nĩkĩo mũtarenda gĩkorwo na two deputies. No gũkorwo mwene kĩama rĩ nĩ arenda gũkinya coast. Nĩ arenda gũkorwo kũrĩa North East, nĩ arenda kuga Duale nĩ deputy party leader. Koguo ũndũ ũrĩa wĩho na wa bata nĩ atĩrĩrĩ, ũrahathanĩra kwene. Okay. No wanyita. Korwo kĩama nĩ kĩanyu, kĩama nĩ gĩaku, no ũtwĩre ndũgũkorwo na deputy party leader. No njuge atĩrĩrĩ, kũringana na harĩa UDA kinyĩte rĩ, arĩa mathurĩtwo no mũhaka methe iturwa tondũ matiramenya gĩkagarũrũka na atĩa ũgĩkinya 2027. Koguo ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, no gũgũkorwo na ithurano ciĩna nditimũrano tondũ gũtirĩ kũragĩa na mbica njega nĩ atĩa gũgathiĩ 2027. Reke tũthiĩ kwĩ wakiri no ũngĩrora history hĩndĩ ĩrĩa waigua wĩra ũrĩa ũheagwo nĩ watũranio waheo andũ several no korwo nĩ kaũndũ ga gũgũtinia mĩri. Gaka nĩko kaũndũ karĩa Jaramogi ambire gwĩkĩrwo arĩ vice gwĩtinanio. Moi hĩndĩ ĩrĩa endaga kũiga andũ othe atũranirie deputy magĩkorwo marĩ ana. No gatonye ũmwe ũririe mwega magĩũka wakiri hihi chairman wa KRA Anthony Mwaura nĩ symbolic.
kiu nikio kiuria twagirwo ni kuria ngikora kwareria muno cio UDA agitwari Jubilee hanyu hana ate tondu giatuikane kiama kia Mount Kenya gicoka gigithie tukiaria horo wa Mount Kenya na kiama kiega kia Mount Kenya na to Mount Kenya giki ni kiama kia region tena kiama kia Jubilee very steady kiama giatha bururi wega muno kiama mwena kio ore Jubilee riko mwena kio to ni igere ya mwerorko no mutika ikutira mukehenererio ni andu aria makorwo mari flower gas ya gwiciria atiri no moe kiama mathi makiendi no igwo mutonya kuga moirwo magithie makingirio oguo muno igohoro wa kuingirio ngari ya muhikire kuri andu mareciria ati no moe Jubilee mamitware mathie maingiranitie matuingiritie thiini wa ngari ya muhikania gutire kindu ta kiu he kiama kia Jubilee very steady na kiama gike niho nguga tiri giatha bururi wega muno giacoka kia haraganithanio ni andu aria mahenanirie horo wakio niona riu maheni macio aria mathiete meyumburanetie tondu giki nikio kiragwa ati nikio kiratindika uhoro wigie BBI na maundu mau mothe na handshake nona riu haria tukinyite horo wa handshake UDA makiria ma handshake ona gukira Jubilee akatukuge atiriri it is a very good point to call na regional party cia muthemba ucio but eventually ni twagire no gukorwo atiriri ithuothe twina ta ciama nini cia kibururi mabũrũri maingĩ muno nginya Africa me ciama nini muno ciama very strong tondu gutiri kindu gigatagwa kiama strong tari president Ghana taici kana ereka elections cia December actually December 7 Malaysia maigire tu strong very strong parties kama itagwa New Patriotic Party gigitagwa National Democratic Congress ciama igire tu na nicio cithia cigicenjanagia wathani uguo na hau neho twagirwo no gukorwo tugikinya ona tugiciragia horo wa regions no riu tondu tutikende turakinya hau ri andu agwitu Mount Kenya na andu kirorere ni twagirwo no gukorwo tugimenya atiriri kiama giki kia UDA uria kiri tha ici uria kiri tha ici gutire kianyu kiriho na gutire kindu muritia ho na no hakinya handu nginya mwiru atirio na kiria kiri kianyu kia maine giki ri tondu tutaneka grassroots elections ri oyai muthie actually ketukinyie hau kiuria ingenda twiorie ni kana ndaigwa gukigwetwo Limuru 3 ni kana ona ni gwitikirio gwikika tondu maundu maya mamwe ni maundu mangiariririo hindi ya mucemanio ta ucio ni urona igikika ni gatonye hakwa ri no nyende Limuru 3 ikike tondu ni wega hindi ria ruriri ruracokanirira hamwe ni urona igikika ni ndĩreciria hena possibility ndathikĩrĩria tondu ndathikĩrĩria interview yaku na deputy president ri tondu nĩ ingĩecirirwo ngĩakorirwo na opposition nene ri kũringana na ũrĩa acokirie no nĩ hena ũhotekeku wa Limuru 3 gũkorwo igĩkĩka na wĩira wa ma nĩ atĩ niĩ na ngoro yakwa ndĩ ta Mũgĩkũyũ no nyende kuona tũgĩikara thĩ twĩ ta atongoria na tũcire na tũhote gũcirĩra maũndũ ma rũrĩrĩ rũrũ rwitũ so nĩ ũrona igĩkĩka nĩ ndĩrona ta gwĩkĩka ndreciria ni gwikika na tongoria aikiro ciothe makorwo me handu hamwe tondu gwikika gitwo Limuru 3 tungicemania nie na gikama wakire gende guka we ugendo guka Ikonya ige ona ndi busy ni aga value yayo tondu uririkane Gatonye kuria kungi turacemanagiria mbere twitaage ku nyumba itu iratũrĩte icagana no uririkane Sagana State Lodge ni nyumba ya president ni tondu tutingithie umuthi uguo no Limuru 3 tuthie no tuke gutari na mundu tukururiria wara mundu ndagoke na maundu make tuke tucire maundu megie ruriri na maundu megie Mount Kenya region atari na mundu akagutwira atiriri no tumwako modeti kuna uka tucire niko tungithie tu ithuothe ucio niguo horo wa ma gwizire cio sigirwo metha iguru gwizire maundu tukaria kiama kiene tutikanareherwo asante Hey mama